Toheo microphone kama yipe no shushu. Tahoya mwire juyo. Waku. Atumiti omenyekane bũrũri wothe. Agwetagwo shushu. Tamuhoero ya Ngai akĩgũteithia. Mũigĩrĩire guoko. Mũigĩrĩrie guoko haha. Moyo ũrĩa wothe ũngĩenda. Amina. Baya ngoko na igũrũ ũguo. Nĩguo Ngai. Nĩndakena nĩ ithe itũ na ndacokia ngatho ihinda-inĩ rĩrĩ Baba. Yes Lord. Ndakwĩra nĩwe Ngai ithe witũ. Nĩ tondũ ũguo ũrathimĩte Ruthi. Nĩguo. Ngai witũ anageria na Ngai witũ na gũkarema. Yes. No ihinda rĩrĩ Ngai witũ nĩ ũmũhingũrĩire mĩrango. Nĩguo. Nĩwe Ngai ithe witũ nĩndĩragũcokeria ngatho. Yes. Reke ũguo Ngai witũ atũrĩte erirĩirie. Nĩguo. Reke kĩoneki gĩake Ngai witũ gĩkinyanĩre. Amen. Nĩndagũtĩĩa ithe witũ na ndakwambararia ihinda rĩrĩ. Yes. Nĩ tondũ Ngai kĩrathimo gĩaku Ngai witũ. Kĩrĩa ũngĩrathima mũndũ nakĩo Ngai witũ gũtirĩ ũngĩgiria Mwathani. Nĩ tondũ ona mĩrango Ngai ĩrĩa ũhingĩte. Yes. Gũtirĩ mũndũ ũngĩmĩhingũra. Ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai witũ hingũrĩra Ruthi mĩrango yake. Mũhingũrĩre Baba. Ngai witũ ona rĩrĩa ndaiguire ũndũ ũyũ Baba, no ndakũhoya Ngai ithe witũ. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ o hĩndĩ kwaharĩrĩirio igwe ithe witũ na gũkĩaga kũhinga. Ithe witũ nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũcoketie ihoya. Ngai witũ ona arĩa othe makũhoete Baba witũ nĩ ũcoketie ihoya rĩake. Ngai witũ mũririkane na ũreke Ngai witũ atũre harĩwe. Ithe witũ nĩ tondũ harĩwe hena hinya ona hena ũgitĩri wa tene na tene. Ngai witũ reke atũre o hau moko-inĩ maku. Ndamwĩtĩria kĩrathimo kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we. Nĩ tondũ niĩ Ngai witũ ndirĩ na ũhoti. Ngai witũ ũhoti wothe wĩ moko-inĩ maku ithe witũ. Mwathani Ngai witũ ngũkũria ona macio ona me manini. Ndimenyaga ithe witũ ona marĩa itanakũria na nĩmagĩrĩire. Ithe witũ nĩ ũgũtũhingĩria ngũi igũrũ. Na nĩwe Ngai-inĩ waku na wa mũrũguo nĩkĩo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Tũmũhũrĩre ũhoro wega. Hena nda ya gũkuire mĩeri kenda. Henda ya gũkuire mĩeri kenda. Ũka. Haha nĩo Sara athekeire. Reke nayo yarie ciugo. Mwathani Ngai nĩ ndoka rĩngĩ mbere yaku Ngai. Ngĩgũtĩĩa na ngĩkwambararia Baba wa matu-inĩ. Nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ Baba wa matu-inĩ rĩ haha mbere itũ Ngai. Mbere ndĩragũtĩĩa na ngakwambararia nĩ tondũ nĩndatuĩka rĩa gũkinyanĩra Ngai. Na nĩndĩrauga nĩwagĩrĩire Mwathani. Nĩ kũrĩ rĩngĩ rĩaharĩirio Jehova na nĩtuokire Mwathani na nĩtwaumire haha twĩna maithori. Ngai wa matu-inĩ rĩrĩa anjĩrĩire igongona nĩrĩgũka. Tũire ndĩmũhoyagĩra tondũ anjĩrĩire ndĩmũririkane. Na nĩndĩmũririkanĩte na Ngai ta maithori. Na nĩkĩo tũkiuga nĩ wagĩrĩire. Tũgĩgũtĩĩa na tũgũkwambararia tukauga gũtirĩ Ngai ũngĩ na hinya thengia we. Ona angĩambĩrwo mĩtego ĩrĩkũ Jehova ũratũra no ũkũhota kũmĩtegũra Mwathani. Mũririkane nĩ tondũ Ngai ũmwambararĩtie ona bamĩrĩ itũ nĩ wambararĩtie Ngai. Mũririkane na bamĩrĩ yake Mwathani ũmũtungatĩre nĩ tondũ wagĩrĩire. Mĩario yothe yanario igũrũ rĩake Ngai nĩ tondũ Ngai wa matu-inĩ nĩĩtuĩkĩte ya kũhuka Mwathani. Nĩ tondũ kĩrĩa tũiria akuĩte mĩeri kenda nĩarĩkia gũkĩona Jehova ũratũra Ngai wa matu-inĩ ndũtiganagĩria ndungata ciaku Ngai. Ĩno nĩ ndungata yaku Mwathani na nĩ wamũheire kĩheo gĩkĩ Mwathani. Mũririkane no mũtungatĩre Ngai. Ndahana na macio menyete nĩ ũkũigua Baba na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa mũrũgo ndahana ndacokia ngatho. Amen. Amina. Na ithuothe tuge imeni. Ithuothe tuge imeni. Ũguo kwario nĩ aciari, ũguo kwario nĩ cũcũ. Nĩ tũiga ihingo ciothe cia kwao iromũhingũkĩra. Ihingo ciothe cia bũrũri na cia kũrĩa gathiĩ ciothe irohingũka. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru. Reke ngwĩre mũgambo ũrĩa wothe waragia nĩ ũhingũraga. Mũgambo ũkiuma igũrũ kiugo wee nĩwe mwana wakwa ũrĩa nyendete. Noguo nĩguo igũrũ rĩroiga. Na rĩngĩ nĩ ũkuona wega. Nĩwe ĩkĩra anjane na tũhabwo ithuĩ. Nĩwe maũndũ marĩa mothe twĩkĩte, nĩwe kũhoya twanahoya, nĩwe gũkoma twanakoma kĩgongona-inĩ na atĩ igũrũ Ngai na tũconora. Rĩu ũbataire kũina rwĩmbo rwa ũgooci na kwĩra Ngai nĩ wega. Ndahoya ũthiĩ ũgaciara ta Sara na kĩrĩa ũgũciara kĩrogĩa ngumo o ta Isaac. Kĩrĩa gũciara kĩrogĩa ngumo ta Isaac. Isaac akĩgĩa ngumo nĩ gũciarwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sara. Nawe kĩrĩa gĩothe ũkũgĩa thiĩ ũteithie na andũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru. Nyĩmbo ciake ciothe ciganĩire haha no nyĩmbo ciake ingĩ nĩikenera kanyamũ-inĩ gaka iria kũina thutha ũyũ. No ndĩrenda ithuothe tũrũgamĩte. I just want aterere asimame. Ndĩrenda tuothe tũiguithanĩrie
ati rwimbo ruru ona ile kisiana koma Pastor Ben washege niko shakaira ngoro yaku muno ati ndio akigwe korire muri igana muri andu tubo muri andu watu mwana igongona nawe na cucu na mami no mugithirwa kinora Ngai ekaga ona kinya mwana igongona agigutiga apetikia thiri ana kwa hiyo thiri why iko nini Eto tumara bila bisito cia ndio ndugaketirie gukira ndura thiri kuma haha. And now I want to announce githima kiria kieru gia ciaro kiria ni kuthethuka njui nyingi na nyimbo nyingi ati kuma umuthi thiini wa Ruthu wini-ini wake ngoro-ini yake winyia-ini wake na utungata-ini wake ati ni uguthie riu na ni ugutungata Ngai makiria uguo wirireirie tondu itwe ngoro yaku ria irireirie uguo urathiĩ ũraigua wĩna ũtungata rĩu ndakwambĩrĩria ũthiĩ ũtungate tungate na njĩra ya mahoya tungate na njĩra ya kũhunjia tungate na njĩra ya kũina na ndũkanakinya rĩngĩ ona mũthenya ũmwe ũkarĩrio nĩ ũtungata na ndoiga ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu, wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu. Tuikarĩte haha kwenda tũine rwĩmbo rũrũ. Let us make a national anthem nĩguo tũkũina na Ngai witũ atuĩke wega. Oya guoko gwakwa tũine, oya guoko tũine. Come on.
wega Ngai aturia kunyitete guoko o uguo waina Ngai ndakana kurekia ndu marekagia mundu no Ngai ndangikurekia ndagutangathira ndukanarekio ni Ngai aturia thiaga nawe thiini wa ritwa ria Ngai Ngai mwana na Ngai roho mutheru no ndihunagia wira wakwa ni kurathima Ngai arokurathima hurira Ngai ruhiru wega tuikare ni ndagika imwe ni wega Tony mweke ucio wahe ndio ndurenda kundunya microphone no uria nguikaire ni kuma kwega mwathani arogocwo Bwana asifiwe haleluya na ndukoime ngora kwa mweke kwiruthu ni tondu wa kwitikira ndike mutungatiri wake ndanageire na calling ya gutuika mutungatiri Ngai anjirire thike cokagiriria andu aria othe monetwo ta matirikene aria twanyararitwo muno na tukoneka ta tuthirikanitio ni njui Ngai witu ni muira ni ndutite wira wake uria ahete ni tukira tumumuthi celebrate uhotani wa Ruthu na ka celebrate tawi wakwa to ni njui ni gathabari aria matui kuria gwitu kamutini tugara ni clear na korona tuma guku ni tukiuga iki yo ni tukiuga ikiria kuga ni ikiria ni kuga maundu mothe ni mega na ithuĩ tutikoragwo twĩna ũhoro wa kũrora ũrĩa andũ maroiga tugagwo ũrĩa igũrũ rĩraigua thengiũ mũno mũthoni wa kĩrumba nĩ njiguaga ũrĩa ũhũraga rwĩmbo rũu ũhoyagĩra nĩ tondũ wake tondũ njiguaga ũrĩa wĩkaga Ngai arokũrathima kĩrĩa gĩatũma njage gũgũcokeria microphone njiguire wakira watambũra kogi wakira uga about ũrĩa wokaga ngakũnengera microphone na ngakwĩra ũtĩage arĩa marĩ mbere yaku na arĩa othe manatuĩka nene na ndingĩigi no tondu ndona my senior kinyake kule kama tindi ndira akiuga ndani ta microphone ile tuka mundu wa hiyo confidence oka eta ngojere bidama ni tondu hunero wewe wega ndio kana kana ngoko Bruce Lee ndani gwangia nita na microphone ndani tena microphone kainaina ona niguo ina no ugendio ikwaria ciugo ndari mundu wa kwendia maurara na haria akoraga Kiambu toka twaikara muthenya umwe atanathia America agithondeka igongona guku Bruce Lee akirora maĩ maria marĩ igũrũ hĩndĩ ĩyo na niĩ